Mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 na njĩra nene wonjetie sekta ya mwĩgangaro ĩrĩa njata yayo ĩrakoretwo o hĩndĩ yambĩrĩria gũcangarara. Aini arĩa na hau kabere maroragwo tarĩ o aini a nyĩmbo cia ũndũire makĩũmbũka nginyagia kũndũ amwe maroiga materĩgĩrĩire, mĩrũri yao ĩgĩthamaka to gũkũ bũrũri-inĩ nginyagia kĩharo-inĩ gĩa kĩmabũrũri. Tiga kuona irĩte ũguo oneka itarĩ mũgĩ kana kaite ciagia. No rĩu matigĩtwo makĩhoreria ruo rũrĩa ũhotani ũyũ na mwaka ũrarĩ na ciĩranĩro kĩondorita ihagũranĩtio. Show yakwa ya mũico ndĩrahũrire handũ hetagwo Kutus, kĩrabu gĩtagwo D8. Nĩho ndĩrakoretwo ndahe andũ ikeno wega. Weekend ĩyo ĩrarũmĩrĩire ndĩrathiaga Mombatha. That is ndakorerwo ndathiĩ. Nĩ maũndũ mararũgamirio oro rĩmwe maraigua maũndũ maku marũgamĩte ka. Mararũgamire ka ũti ũndũ gũkĩrahotire gwĩka ona atĩa kana atĩa. Nyamũ ĩyo nĩ tũcoketie na thĩ niĩ itekũhitha hako tondũ takuga gwa kahinda gaka niĩ njikarĩire rimu. Nĩ magũrũ marĩa wonaga maikarĩire rimu na nĩguo ingĩkiuga. Nĩ tũrahotaga gũthiĩ mũgakena mũgĩcoka onokorwo gũkũ kĩrĩ mũrebiri wakoma rũciũ rĩ ũtirĩ stress wĩ nacio. No thaa ici wakorwo na stress ũracia ũrĩ wiki rĩngĩ ndũrĩ mũthuri ũrĩ wiki nyũmba. Zana na ciai mũirĩtu wa Naroko. No gĩcunjĩ gĩa thamaki ya sekta ya mwĩgangaro kĩnyitĩrĩire atĩ mũrimũ wa COVID-19 ũrũgamĩtie mwago. Mwanake nĩ niĩ wahenirio kĩndidia kwanyu ngwetereire. No ndũrũgamĩtie mwĩgangaro gũcanjamũka na merĩ na kuna. Gũkĩrĩ ũguo maiyũkĩtie njĩra itiganĩte gũkinyĩria andũ mwago ũyũ, aingĩ ao makĩhĩmbĩria nenda cia ũkinyanĩria kũmatia ndũgũ na arũmĩrĩri ao. The biggest thing right now nĩ gũikara wĩ relevant to the moment waikara nyũmba na tũraruta music mũini nĩ kũriganĩra ariganagĩra. Hĩndĩ ciothe ngoragwo Instagram, Facebook, nĩ ngoragwo na video release twa 1 minute ora ngiragirĩte na mũndũ a screenshot era sijui umepostio na nani kwa status yake sema sawa. Njĩra ĩrĩa hũthũ kũrĩ aini aingĩ nĩ kũmemerekia mwago wao ĩmwe kwa ĩmwe rũrenda-inĩ rwa Facebook. Mũrĩngi wa Matheri na Seka Junior, amwe a aini arĩa njata ciao cicangararĩte mũno mwaka ũyũ, maratũhingũrĩra ihingo cia kĩharo kĩao kĩerũ na gũtũhe kanya ga kuona ũrĩa makoretwo magĩcanjamũra endia nyĩmbo ciao. No andũ arĩa makenagio nĩ nyĩmbo cia mũgithi maroiga atĩ ndũngĩringithania show ya Facebook na ya kĩharo. Marongerera atĩ ona angĩkorwo Facebook ĩramahe kanya ga kwaranĩria ĩmwe kwa ĩmwe na mũini, Sarionge wa kũhenagia no tinie Seka Junior ikinyĩtio rimũ kũmwĩtia rwĩmbo no na rĩmwe kũgeithio he mũcamo ĩratunya mwago ta ũrĩa maũmenyerete. Rĩrĩa twĩ stage nĩ tũkenaga mũno tũkĩoinĩra andũ tukona andũ macanjamũka maugĩrĩria wapi nduru. No akiona rĩu nĩ Facebook ũrona kamũndũ kĩaimĩria karaiki ndũĩ karaiki kĩ ndũĩ karaiki kĩ na ndũĩ nĩkĩ kĩamũkenia gĩkona mũndũ akwĩra hapo sawa ndũĩ auga hapo sawa ndũĩ nĩkĩ auga hapo sawa rĩu stage nĩ ũkũkũ kĩmenya mũndũ ũcio nĩ akenio nĩ rwĩmbo fulani nona eno tiganu mũnene mũno. Rĩu niĩ ndĩ na show njĩkaga live no rĩrĩa bado ciaga ngoragwo ngĩikara mũciĩ na ngoragwo ngĩikara nyũmba tondũ no hoti ũcio wa gũkĩgũra bado na tũtiragĩthiĩ wĩra tũtatukania nyĩmbo rĩ bado cirakiuma kũ ũguo ũritũ wĩho thĩinĩ wa mũtũrĩre. COVID-19 nĩ affectite mũno kwanza ni bakwa nĩ ũndũ wa aini tacu arĩa nyendete nyĩmbo ciao gũkorwa mũgithi mũthenya ũrĩa wakinya tũtirabota gũkorwa tũkĩ operate na mũthenya ũcio wa Friday night. Twĩna thĩna mũingĩ mũno no tũhoe thirikari ĩmenye ũrĩa tũkũninĩrwo stress tondũ rwĩmbo nĩ thabuni wa ngoro wa gũkenia ngoro. Maindowe na marenge no magirie ngue ndĩraigua njĩkĩte atĩ Gĩkundi kĩngĩ kĩa aini kĩhĩmbĩirie njĩra ĩngĩ ĩrĩa ĩhana ta ĩragucĩrĩria gĩcunjĩ kĩnenanene kĩa andũ. Ĩno nĩ njĩra ya gũthondeka video cia TikTok iria ciragemia rwĩmbo na macokio ma mũndũ wonete video ici waya gũkorwo ũrĩ wũira atĩ nĩ njĩra ĩracanjamũra ngoro cia andũ aingĩ. TikTok nĩ social platform, nĩ social media platform ehana ta Facebook, Twitter, Instagram ona YouTube. So wa create account rĩu
kundu kum urathi ugekira your content ku thiini na riu ngienda riu kuona tu video twakwa turia thondekaga uguo hindi iria hurukite hindi iria itari na maundu maingi no tukore ku TikTok. Na tondu kihuukanio gikoragwo gikuite ngero na irathimo ihinda-ini riri Aini matari na mibango miingi cuhiriire kalenda ciao maroiga ati mahetwo kanya ga gutungania meciria gutunga na kwandika nyimbo undu umwe na kuina ingi weru na igeria ria gucie mucamo mweru nocio niguo wira uria mararuta ihinda-ini riri. Mwedwa switide munogu oine nogete niene gweterera. Na kiraniro kiria mararuta ni ati thutha wa murimu uyu gutire kindu gikaigananio na uini wa bururi wa Mugikuyu. Ona ihinda riria rega ria ku release nyimbo ni thaa ici no mi andu matirathi wira and andu aingi mena wifi mucii na data, so this is the best time to release your work. Ndina rwimbo rwiru na Irish Irungu wanyi na Irungu Mr. Karike Mani rwimbo rutagwo No, na weekend mwisho wa weekend ndirehoka ni go shoot video taigiri uguo njoke ndici release no ile ditare ni rega ku release video. Aini aria marehokeria tari guko ndina umwe thaa ici ndina mwanake wetagwo Gituathi kuria tunginyitirira na ndigetha na at least nake ngirorekana no agikinya haria nginyite na no nyende ona mundu ungi ungihota kwiyumiria anjethe studio yaha abatara ukatwaranirie twike recording thimuteithie haria nguhota tunyitanirire kahinda karioho na guti kundu Ngai aratutwara. Ngai arenda gutucokia na mucii nigetha tumuririkane tondu turorite njira riu ithaa riri tugicoka guka ituka no ruru muingi muno Thikimuke mahuri we mawira maingi ni kuri wawaru arata na wakwendia mboga. Aini aingi makoragwo na studio ciao micii-ini yao uguo ni kuga ati rimwe kuinira studio no ta kurutira wira mucii na rimwe ageni materigireirwo maikaraga makirugamagia wira na tondu kumaingata kwaya kurehe kiriro gitarathira wa muthingi ni kumetikiria megangare na aria angi na njira itangicungiriria hathara. Ni tukinyite ikinya inene muno thiini wa technology na andu aria matakinyukirie nayo igikinyukia ni makoretwo mari thutha ikinya o gatina. Na nikio rona riu maybe Aini ya hau kabere urakora mundu ucio ndari na subscribers ta ici tondu ndahotire kuingira YouTube hindi ria yagireire. Ugakora muini munini tani ena subscribers ingi gukira muini uikaine muno na ni wana hau kabere. Tadu rwimbo rwakwa latest pew ni ruhotete gutrend wega video na ndina almost 150,000 na ni kindu mieri ina. Oka thiini wa Facebook ukarona na maratwamukira wega ona Facebook although matiraigwa maiganire ni marorio no kindu giki ngithirite ni gatu gicokia ku kuria matura-ini nigetha magetuone makiria nigetha makiiganire. Koguo ndirehoka andu matigo cancel events ni postpone postpone tarigi ko wari na event June ukumi push to October nigetha tutigakihute muno no ni tuku affect tondu by the time andu maracoka to maisha maria makawaida nigetha riu mundu agwite ukesho it's going to take a while. Elisha wa muthene ni nawe tuhonoketio ni Jesu Kristo iri andu athe mendo teithio tugetana iguru akamati mothe kenda muyuru endia nyimbo cia muthungutho na arumiriria sekta ya mwigangaro makiria Ugikuyu-ini aria matuire mehothete na gutigirira ati gutiri ona itata ria camoyo ria mora no mahoya matari na mwisho menamo makwenda ngero ya murimu uyu irugwo na ihenya toria kwahotekeka mwago cokereria mukondo wa guo wa o muthenya. Korwo no hahoteke mwathani eke kwenda gwoke ni wega no ndakagerie ringi kurehe kamurimu ta gaka kahinda gaka twi nyumba uguo turakuhoya Ngai atucokerie uturo witu nigetha maundu mathie na mbere. Wakinya gwito karaji ngetheria maito nyina wa mwaniki na feel the arureto na magana mwarimu matheke na feel the arureto na magana mwarimu matheke. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Waweru
wa Nyambura.